Ororo wa kuritoha kwa muturire uthiete na mbere na kuhatereria mwingi gicigo-ini kia Ndaragwa odore otumite mekore magitwa matua ma guthamira kaunti-ini marigaini ya Laikipia magetha motungata magirirwo kuona ni morito ni mwihoko wa kwagirira kwa maundu guku. Hindi ya kwamukira uteithio wa irio kuuma kuri Mumbunge wa gicigo giki George Gacagua, aciari aria twaraniirie nao maugite wagi wa irio guku niguo ucungiriirie ciana nyingi kwaga guthie thukuru na riu mekireire guthamiria ciana ciao thukuru-ini iria ile Laikipia. Wa mbere guku ta mai tutire barabara gutire na haha nituriganiti na kundu uitwa Laikipia, Laikipia East na ni hardship area kuoche na ciao kugwitu itie feeding program. No kuria mutane kuri na feeding program bo ahoro ito ni twenjeirwo no ndire kindu tondu ni athukire ndihuraga mai utiba itunyuaga na ciana guku ngaragu ni onene muno kinyo na cukuru matireka wega tondu mwana ri kuhuta ri athia kirathi guchunga mwarimu agutindo hau agikuga no gutikindu maraigu thina wa irio niguo cungereire Mumbunge wa guku George Gacagua gutashukia ikinyari akwambia guteithia ciana na irio thukuru-ini ngurani nigetha kugirereria thama makire ya arutwo Mumbunge uyu akiongerera na kuga gicigo giki ni gibatie kuheo njoherera ya kigina kiria kigayagirwo icigo iria ihatiririo arimu mokaga guku mundu anina aikara aikara tamu igiri ukaigwa ni atia neti ya transfer leo kono tuheo hardship mwalimu wako kaka akomereria ciana ici niguthoma no riu tingithoma bururi uyu hano kuku hano guo Gacagua roiga thirikari nene nifatie kuigwa kiriro kia ikari guku na mamenjere demo nyingi cia mai hamona kwenjerwo mai ma ndobori nigetha mahote kurima ati guku kubataire gukorwo kuri hardship area nigetha wakorwo ni demu igithikwo jwo turukana kana kuria kungi ona guku tukaturorwo na ritho riatha tondu ngota kwenja demu haha twenje bwa guku andu aye ciana andu guku ni andu marikio muno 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 Ndaragwa niri andu mekio muno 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 ni njowe ni tugwika irrigation na ciana ici ona kono thukuru tugetha handu ikari mairio cia kuria gukiumia kigima amwaka mugima na tutiuko na drop out tega tu nayo kundu guku munene wa commissioner mweno yo wa Ndaragwa ya rugongo Walter Gaira augete ni magutigirira ni mathomithia mwingi njira ngura ni cia kugetha mai mare mare huthagira hindi ire magomerwo ni rio wa inene ya pia hii sehemu tumegundua kwamba tukifanya ile mambo ya water harvesting tunaweza tukaweka maji mengi ambayo itatusaidia. Itora rya suguru-ini rimwe gatagatiini ka matura maingi gicigo-ini giki kia Ndaragwa maria marahoya thirikari kumateithia na mai ma kurima hamwe na ma kunywa nigetha matige kurorereria uteithio kuuma kuri thirikari handu-ini ya Kameme TV kuuma suguru-ini Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.